Mũikarĩri gĩtĩ wa komisheni ya mĩhaka na ithurano IEBC Wafula Chebukati nĩ arutĩire mũkana ateti arĩa marathiĩ na mbere na kambĩini mũgarũ na watho wa ithurano. Na oho gũtirĩ mũteti ũbatiĩ gũkorwo agĩtabania igongona rĩa harambĩ kuona kuma tarĩki 9 Dithemba nĩ mũgarũ na watho wa ithurano. A person who directly or indirectly participates in any manner in any or public fundraising or harambe within 8 months preceding a general election or during an election period in any other case shall be disqualified from contesting in the election held during that election year. Kũringana na Chebukati, komisheni yake ndĩngĩhota gũkinyũkĩria arĩa marauna mawatho maya ikinya o rĩothe, na ũguo akoria honge iria ibatiĩ gũthingatithia mawatho maya gwĩka ũguo. It's not a favor that other agencies must work with the commission. It's not a favor, it's in the law. The law says during elections, certain agencies which are associated with elections must work with the commission. Ihoya rĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK, mwandĩki mũnene Canon Chris Kinyanjui akiuga IEBC ĩbatiĩ kũruta wĩra wayo ĩtekũingĩrĩrwo. Kenyans want assurances that elections will be free and fair. Kenyans want assurances that they will be peaceful. So any comments that you make as commissioners in private and public will be interpreted not as Chebukati but as the commission. Kũringana na Chebukati, komisheni ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩgatabania wandĩkithia wa aikia a kura erũ mwaka tũrorete thutha wa kuongererwo kĩgĩna kĩngĩ nĩguo Akenya arĩa magakorwo makinyĩtie ihinda rĩa gũthurana matikanahingĩrĩrio nja. But the National Treasury has written to us and giving us an additional sum of 8 billion. Part of which then we shall use once it goes through the supplementary one process in Parliament. That's the money we are going to use. Chebukati arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ kanjũ ya makanitha NCCK ĩkĩgomithania anyiti itemi othe kwarĩrĩria ciĩgiĩ ithurano cia mwaka tũrorete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.